Wamo sabo anywaje kwa kero ni moru kana ni mwega. Dina adare na gotata. Maaje ta mama Simba, ini ni mokoje ta mama Simba. Ni direda gweto Simba. Ni direda gweto dugata. Todo ni de dugata yanyu. Mukajira de mama Simba hedi agweche kwa 2027. Hao ni mukajira kana de sawa kana de sa. Na dagege no kuetanga mama ndo ya gasia direse ikorokie. Dagekeno ndio wajira alita. Na akia Mungu nitawafanyia kazi. Nyinyi mtakuwa mnasema mlikuwa na mjumbe mmoja mama ambaye alikuwa serious woman. Hawa ndo mane chiki. Hako hela ne chiki. Hawa de kila mudhuri wake ne chiki. Hawa de kila tumaboteke. Nene tawaku gade jade kaganege daya matika mo kanaria duri. Magamenya ono githakara ono gigeido. Okoro wena monto no hanta tam hagontoro. No bo hanta kawente ke onto ya rentenga. Lente buo. Ay, ore yo mo so baro yo ko ne kwa ni. Re ure. E botai mo ke foto ke. Ni ma ke igwa. Aduri mo ngere bega. Jokere. Okontoro wena monto ndo hantaka. Weigontoro le antaku. No mo hantaka wente ke onto le arenteta. Vale good. Eta mo ke good. Aduri makene. Hawa gane mama beba na adumari. Tama hori la yegulai. Mari la yegulai. Ete mwera ndiri yakwa na kuhurithio ngurai. Ngo muhethi no ta muhethi matari ho. Ndo ndatangatha ri matiakimenya. Very good. Tareke tucoke haha. Riu ri mwathura ndi mujumbe wanyu ri. Hau kabere da chair person wa kamiti ya barabara bunge. Na ndahetwo wira ucio ni Uhuru wa Kenyatta. Ngituika vice chair kana munini wa chair wa kamite iria yagayaga mbeca cia barabara cia mau. Ngigaya barabara cia mau uria Uhuru anjirite njike. Ngitigirira ni ndaihuria githunguri ino na barabara ithathatu cia mau. Ngianjiriria na kuria gwitu Komuthai, ngiheana bara na ni njui ni mucioi. Na riu ni ndiku ithiete guturumarani. Ngithie Githega ngiheana rami cia mau ni munjui ni mucioi. Goko de women rep ta barabara kare ga kuma hado goikuruka nginya haha riria kare migo ni ndare migetie okoro no muririkane ni ndare migetie kabaraka na kare koru muno hindi yo ona riu de koru muno ndenda muthikiririe rugano wero cio wa barabara ngiruta ngiuka ngimuhoya kura ukinjokio kuo. Hari to pesa ndatigetie cia barabara iria citagwo emergency. Emergency ni kuga bara iria thuku muno. Iria ikubatara ikirwo mbeca na ihenya tore wega atia. Ngihaira iti bara ithatu cia mbere. Bara ya mbere kuhaira yari Metahato, Gathirimo Girls, kurikia kwa Donga. Barabara ya kere yari njuru muno ni ya kuria Githega guthie kuria Kamondo. Yari njuru muno na riu niracokire nginya tukutuku. Barabara ya gatatu yari njuru muno ni Kiambororo kuma haria Meirano guthie Kiambororo shopping center. Niguo kana tiguo? Ngiheo mbeca cia emergency ngiuka kwenja guthondeka bara icio. Ngianjiriria na Kiambororo ngika part 1 ndiracoka ndirarika kuu ndireka part 2. Ngicoka Ikino ngika part 1 ngigania bara yo maita meri ngika gicigo kia mbere ndiracoka ndirarikia gicigo kia keri. No mo niguo watho unjitikirite ndiheagwo mbeca ciothe nyambaga kuheana matina. Ngiuka haha ngiheo mbeca cia mbere ngianjiriria kuma haria ha Donga njukite o sorry Metahato Junction ria Githu guka nginya Gathirimo Girls. Ndareheo mbeca cia kuma Gathirimo Girls nyumirie ha Donga na haha haria andu mari ho ngirunji mwena uria waria Githu Junction. Jeshi mwe ya andu aria me haha mari hau ngirunji muthenya ucio ri twari na contractor na engineer
na nakera maruta wera gwa barabara umwene ndiramwona hayo mutungu wetagwo Garoia ni wahakia Bururu niguo Garoia ngireha itinga tugitambe tukianjiriria wira na hau mujumbe wanyu wetagwo Seneta Karungo akingora hau ngirunjibara akiuma mathiko akirugama hau akinjira ino ekaga ni kurunjibara no konaga wiri andu aya atiriri hau ugukinyia ri ndukanatinio githi na mbere ni nie ngoka kurikia na ngekira rami nienderagia ma ateko sikirei akinjira hau akinyia ni nie ngoka kurikia njikiriki rami wekorwo ni wega thoni na mundu uyu wakwira ni arekira rami niwe chairman wa komiti ya bara ciothe Kenya kuria Senate ri na ciarite itura riake ri ndungimwitikia no mukararie ngikiuga atiriri ningukira njeterere nyone kana ni ekurehe rami nigetha aremwo ri nie ngiuke thie na mbere umuthikiririe oima mucemanio wakwa haria Githuri atengerire kwa wabici cia engineer agithie kiuga ni nie chairman wa barabara cia Senate na ndakora mucomba kirunjibara ya gwitu ndukamuongerere mbeca ingi cia kurikia hau atigitie ni nie ngekira rami atathire ku ithe tinye mwikaraga nake guku ate matume Seneta wanyu matume matume mwamwona kuma ndumone kile mucokia ngatho ona kaburi ndaramuthĩnjĩra ona mbere ya mwota kĩharo kagwetambĩte ona kamutume warehe itiraitherũ nĩmũraitherũ na inyuĩ nĩmũrahenia no mũhaka korwo nĩũkaga hwainĩ kamũbanga inyuĩ atumia inyuĩ mũrenda kũnjĩra mũthiĩte gũkũrĩa kwa mũciĩ okay aya atĩ kamara ya gũthikwo mami wao nĩmathia na gambuti aya gĩthikĩrĩriei ndathiĩ kũgĩra mbeca cianyu cia kũrĩkia haha harĩa ndatigĩirie gathirimũ nyumĩrie ngĩkora atigirie iga ndikaheo mbeca we nĩwe ũgũka ekĩre rami thikĩrĩriei bajeti ya rami ciothe cia Kiambu County mwaka ũyũ wa 2024 tũrahetwo 1.3 billion tareke njokere 1.3 billion tũtiagia ũhoro wa ti milioni ũkahingia mbi rĩrĩa ndonire bajeti ĩyo ya arutwo ngĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ seneta witũ rĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na hinya rĩ nĩekũhota gũgĩtanyia harĩ 1.3 billion milioni 200 twĩkĩre rami ĩrĩkũ ĩno haya rekei tũmĩre na mana manjaragia ngerwo ndĩ mũru matirenda kũmwĩra na ndathiĩ ũguo ndĩ mbere ya Ngai harĩ 1.3 billion barabara ciarĩ kĩndũ 14 harĩ bara 14 bara kenda ciatwarirwo Gĩkũyũ gwa Kĩmani wa Icũgwa njokere na mũmere marekondi matwara igoti